Rukianira mathogora meru ma mweri uyu ruhonge rwa kuramata hinya uria tuhuthagira rugite thogora wa beturu na maguta ma tawa ugwite na ciringi 18 hari o lita guku ndithuru ikigwa na ciringi 4 hari o lita. Ruhonge ruru rugite gitumi kia mathogora maya gucoka thi rini thi yothe iragagio ni murimu wa COVID-19 ni kurumira kugwa gwa thogora wa maguta matari mathambie thoko-ini ya kibururi kwa ihinda ria mieri iri riu. Mathogora meru ma maguta mahana tao tauni-ini ngurani. Tauni-ini ya Mombatha beturu irendio na ciringi 90 hari o lita, ndithuru 95 hari o lita na maguta ma tawa ciringi 74 hari o lita. Nairobi beturu ni ciringi 92 hari o lita, ndithuru 97 hari o lita na maguta ma tawa ciringi 77 hari o lita. Tauni-ini ya Naikuru beturu irendio na ciringi 92 hari o lita, ndithuru 97 na maguta ma tawa ciringi 77 hari o lita. Tauni-ini ya Eldoret beturu irendio na ciringi 93 hari o lita, ndithuru 98 hari o lita na maguta ma tawa ciringi 78. Mathogora maya ma maguta macokete thi riri muigana munene wa huthiri a ngari macikometie micii-ini o igiri-ini ria guthingata watho wa thirikari wa kwaga kumira muingi-ini itemi-ini ria kuhurana na murimu wa COVID-19. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Winrose Wangui.